Mũrigo makĩria wa magoti. Oho nĩ augĩte atĩ mathirĩ na bajeti nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ, ona gũtuĩka thirikari augĩte ndĩngĩũrĩra mathirĩ macio. Icũng'wa nĩ akenereire bajeti ĩno, akiuga nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũhingia meranĩra marĩa thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire mũingĩ. Nake mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed augĩte bajeti ya ũmũthĩ nĩ ĩtarĩirio wega kũrĩ Akenya nĩ minista wa kĩgĩna, agĩthiĩ na mbere na kuga ĩngĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire mũingĩ nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka. Nĩ maongerera mbeca kana nĩ ma propose kuongerera mbeca cia gĩthomo mũno, nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa twĩ namo ma mathĩna ma ciana iria itarĩ na hinya, arĩa maranindi bursary, nĩ tuona atĩ budget ĩrĩa ya proposal no tũhote ona gũteithia andũ aingĩ nĩguo mahote gũthoma. Na nĩ twakorwo tũkĩona budget ĩna interest kana ĩna highlight cia mwananchi mũno, na gũkorwo ĩkĩrĩra maũndũ maingĩ marĩa marakoretwo hau mbere mena thĩna. Kwa mũhano, kũrĩ arimũ makoretwo mamakĩte igeranio cia national exam matararĩhĩtwo, koguo mbia ciao ciĩ hau. Haya, mbia cia capitation cia gĩthomo, nĩ tũrona rĩu gũkorwo atĩ mbia iria ciekĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa gĩthomo nĩ iria cianekĩrwo nyingĩ biũ mĩaka ĩrĩa yothe kwanakorwo kuo. Wa mbere nĩ ũrĩa budget ĩno ĩkũnyitĩrĩra mũkenya mahinda-inĩ maritũ, na nĩkĩo wona ĩna mathabu manene mũno atĩ matingĩhũthio kuga atĩ nĩ kaũndũ gaka kana gaka. Budget yothe yathomwo ĩrongoreirie harĩa tũrĩ ta bũrũri, hinya witũ ta andũ a Kenya, tũkĩroraga ũrĩa kũrathiĩ na kũrĩa nja na maũndũ manene mũno marathiĩ na kũrĩa nja. Minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩthoma bajeti mĩaraho ya ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kana nĩ atarĩirie mahũthĩro kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Akenya nao makĩruta mawoni ngũrani megamaine na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026/27, makiuga bajeti ya mwaka ũyũ ĩrĩ igũrũ makĩria ĩkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩratanya kũngania, makiuga ya gũthiĩ na mbere na kũrikia bũrũri irima-inĩ makĩria rĩa ngombo. Mũthĩ wa kana, minista wa kĩgĩna John Mbadi ekinya cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri gũthoma mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũyũ wambĩrĩria wa kĩgĩna. Ĩndĩ na kũhana oro ũguo, mwena wa Nyĩrĩ aikari makiuga thirikari gũkorwo ĩtekũgũmithania mathabu mayo mothe thĩinĩ wa bajeti ĩno nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na kũrikia bũrũri irima-inĩ rĩa ngombo. Ko nĩ akũhinyĩrĩrio mũno na nĩ agũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu njũrie thirikari, kaĩ bũrũri wa Kenya tũcindanaga na bũrũri ũrĩkũ? Nĩ mahenya marĩkũ maya tũteng'eranagia ũhoro wa bajeti, tũgekĩra bajeti ya igũrũ na thirĩ ũrĩa ũngĩ ndũrĩ ũrarĩha? Ona nĩ bengi ũrĩkũ ũngĩthiĩ ũkombithio na ndũrĩhĩte thirĩ ũrĩa ũngĩ, na rĩu nĩ ũrenda thirĩ ũngĩ? Ĩndĩ ũgũgũtũma nginya andũ othe bengi matahwo. Toguo tũngĩkiuga deficit icio maratua menacio, it is another way of conning us, na tũtirĩ akenu tondũ harĩa tũkinyĩtio rĩu tũrĩ akinyu mũico, na gũtuĩkaga ona ũngĩkĩrũa na kanyau ũkahũrĩre nyũmba rĩ, nĩ gagũkũhanya. Na angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria ũguo rĩ, kũngĩcoka gũtuĩke atĩ ĩno thirikari nĩ ĩgũkomba mbeca ingĩ na nja, mwananchi wa kawaida arĩhe rĩ, tũkũrĩha nakĩ na tũtirĩ na mbeca? Na nĩguo tũhinyĩrĩrĩkĩte. Thirikari ĩno yakomba mbeca na nja, mũmenye ũrĩa mũrĩrĩhaga na kũu, tondũ ithuĩ ona mwakomba gũtirĩ impact tuonaga ya mbeca icio gũkũ macinani, ititũteithagia. Ĩno budget nĩ ya gũtũumiza na president nĩ orĩte. Oho magĩcakaya kuona nĩ megũtanyaga minista wa kĩgĩna nĩ ekũhutia mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩkũnyihĩria akenya ngarama ya mũtũrĩre, makiuga ona thengia wa kwaga kwambatĩria igoti, mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra akenya. Enjoy maratũ enjoy, tondũ ona hĩndĩ itarongereirwo irarĩ o nditũ, tũrĩ aritũhĩre, tondũ ũngĩthiĩ harĩ mũndũ wothe nĩ ma mũndũ wothe nĩ mũritũhĩre. Koguo ndanongerera hatirĩ atĩ ũndũ ikinya atĩ amĩkire na kũrĩa na kũrĩa rĩrĩ, tondũ tũretereire auge ĩhĩ nĩ atũgũithĩria nĩgetha mwananchi mũrigo ũrĩa ũrĩ mũgongo ũhũthahũthe. Na rĩu maũndũ maya magũtwĩraga atĩ ndanongerera, ndanongerera, the same noguo ũrona mũtũrĩre wa maguta, maguta rĩa mongereirwo, rĩa ndithũrũ yongereirwo o rĩo nĩrĩo maica macenjirie. Koguo korwo nĩ akugaga angiuga ĩhĩ twagũithia kĩna nĩgetha magoti twagũithia maya na nĩgetha mwananchi wa kawaida atige kũhinyĩrĩrĩka. Nakuo mwena wa Machakos aikari makiuga ona thengia wa kĩgĩna gũthukĩrwo ministry itiganĩte no ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Education, nini, health, kila sekta imeallocatiwa budget, but I'm worried kumekuwa lot na migomo mingi sana na nashindwa kwa nini, kwani hiyo pesa inaendanga wapi na kila section inaallocatiwa budget ya. Ningeomba tu bei ya fuel ikuwe reduced chini zaidi, upate that mwananchi wa China yuko burden, because the moment mafuta imepanda ina affect each and everything. Unapata ita affect kama ni vyakula, bei ya vyakula, zile basic commodities zitakuwa affected. Oho makiuga ona thengia wa thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra thirikari cia kaunti, maugĩte kĩgĩna gĩkoretwo gĩgĩcererwo na ũguo thirikari cia kaunti itihotaga gũkĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Zitaweza kutumika kwa muda wa wiki 2, zitafanya kazi aje? Kuna process ya procurement na kufanya nini, na ambapo ni process yenye inachukuanga muda. Hiyo pesa itaweza kufanyia wananchi kazi lini? Lakini utaona baadaye kwamba pesa fulani ilirudishwa, haikuweza kutumika wakati magavana walipewa pesa wiki 2 kabla ya mwaka kuisha, mwaka wa serikali kuisha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Theuri wa Mbogo. Thengi mũno Theuri nĩ riboti ĩyo, nĩ riboti tũkwamba tũikĩrie nayo wona twacokeria ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Ririkana twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri etagwo Joshua Kamwere, nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ bajeti ĩrĩa ĩthomirwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũracokereria. Imagine a delicate scent, so quiet yet so comforting, a mild fragrance that gently drifts you into pure serenity. That's Downy Pure Bliss, crafted and infused with natural essential oils. It keeps my clothes fresh all day and into the night. You smell like pure bliss. New Downy Pure Bliss. Try it for only 20 shillings. Boss, chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utachukua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu analala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo ni mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje? Chakula ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo nisahau. Joymax Animal Feed. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niona nyo njigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ cie gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building third floor office number T7. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Ai. Reke tũigue kana ndarama icio nĩ ciraruta wĩra. Nĩ mũgithi. Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 4 na nuthu cia ũtukũ. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Daisy. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msaprin na tũrĩkũrehagĩra aini ngũthi ngũthi. Menyo mũthĩ niĩ nawe na tũrĩinũkania nawe menyo mũthĩ nĩ Ngai nĩ njũĩ ndwanyũmbire ndũre na thĩna. Usifanye nini? Usikose. Twende. Nĩtwacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩkundi kĩa ambunge hamwe nao ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro nĩ manyũrũrĩtie mendekithia ma bajeti marĩa matamanĩtio bunge-inĩ ya bũrũri nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Ambunge aya maugĩte mendekithia maya matithingatĩte mabataro ma kĩmũthingi ma mũingĩ na bajeti ĩyo ya kũrikia bũrũri mũtondo-inĩ mũriku makĩria wa mathirĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Agĩikũrũka ngathĩ cia nyũmba nene ya kĩgĩna kũrĩa bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ĩtungagĩrwo, Minister John Mbadi akuĩte mwĩhoko wa mamirioni ma akenya kamondo-inĩ gaka karĩa gakuĩte mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte. Maabithaa anene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza magĩkengakenga thutha wa kũharĩrĩria bajeti mũingĩ waya gũkorwo ndũrĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩtĩĩra kuona mabataro maingĩ ma kĩmũthingi matinathingatwo bajeti-inĩ ĩno kũringana na ambunge matiganĩte makĩria arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ikonomi. Harĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mũno ta bũrũri, either mbeca cia igoti kana ona ici iroywo na kũu nja. Namba ĩmwe nĩ gĩthomo. Na rĩu ũngĩrora bajeti ĩno, mbeca ciĩgiĩ capitation marehete bajeti already ĩtarĩ na bilioni 40 cia capitation. No njuge nĩ gũkoragwo kũna mbeca cionekaga maratathi-inĩ, no gwakinya ũkinyanĩria ũndũ ũcio ũgakorwo ũtironeka. Tũreboka atĩ bajeti ĩno nĩ mekũrora mũrĩmi, nĩ mekũrora capitation ya cukuru, nĩ maruga nĩ mongeria mbia cia cukuru, no icokaga ona ciekĩrwo karatathi-inĩ, ũgacoka kũiguitĩra kinya cukuru mathaa arĩa magĩrĩire, gwakorwo arimũ mena thĩna nginya kũgũra material, ciana igacererwo nĩ gũthoma kana gũkĩigua aciari nĩ maretio mbia makĩria. Thirikari ĩkĩgathĩrĩria bajeti ĩrĩa nene mũno yanaharĩrĩrio, marima mĩhuko-inĩ ya mũingĩ mathiĩte na mbere na kwarama. Nginya mbeca iria mena cio thĩinĩ wa household nĩ nyivu makĩria, koguo Kenya kera expand, lakini individually wananchi kamara nyivua na magakorwo matena irio mbeca cia gutumira makiria. Makiria ya uguo thirikari ni yorotetwo ni gukuithia a Kenya murigo muritu wa mathiri kuhitukira bajeti ĩno rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũrambatĩra o gwakĩa. Ũritũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, tũkoretwo tũkĩingĩra irima rĩrĩ rĩa ngombo o kũrika o kũrika o kũrika makĩria, na kahinda rĩu no nginya gakinye bũrũri wa Kenya ũtige kũingĩra irima rĩrĩ mũno, tondũ ũrĩa tũgũthiĩ tũingĩrĩte noho harĩkinya handũ tũtindirũke, na tondũ tũtikwenda bũrũri ũkinye hau nĩ wega tũnyihanyihie tamaa ĩno ya ngombo. Wa mwanya nĩ atĩ thirikari rĩu ĩrateng'erania na akenya gũkomba mabengi-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kombithania kuma nja ya bũrũri kũrora Kenya na ritho rĩa wĩhũge. Thirĩ wa nja ũkaga wĩna raithi, tondũ gwĩ thirĩ tũkombaga na gĩcunjĩ gĩa 3%, njoherera 3%, 3%. Wĩyũrie atĩrĩrĩ ta mũkenya, ũngĩtiga atĩa kuoya rũni rwa 3% ũke kuoya rũni rwa 10%? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ arĩa a gũtũkombithia mbeca kuma na nja nĩ arakaru nĩ ũrĩa thirikari ĩrekua, na marakara makarega gũkombithia Kenya. Mũingĩ ũrorio kũrũmanĩrĩra na ngombo iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya na gũtuithania kana nĩ ikoretwo na umithio kũrĩ ũkũria wa bũrũri. Rĩrĩ President William Ruto akombete makĩria ya tririoni 4 kuma oya ũtongoria. President Mwai wa Kibaki mĩaka yake yothe 10 akombire thirĩ wa 1.1 trillion shillings, 1.2 1.1 mĩaka yake yothe 10. Rĩu nĩcio mbeca iria tũrakomba o mwaka makĩria ma icio. Rĩu nĩ wega tondũ akenya wĩra wakwa nĩ gũthathaũra mũkenya eigue harĩa arĩ kana nĩ araigua mbeca ici mũikarĩre-inĩ wake, tondũ ici cia Kibaki nĩ ũgũkĩona maũndũ marĩa ciagĩkaga hĩndĩ ĩyo, haha hena gatithio. Thirikari ĩratanya gũkomba makĩria ya ciringi tririoni 1 na bilioni 200 gũthinga ihoro rĩa kĩgĩna bajeti-inĩ. Gĩkundi kĩa ambunge arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia moigĩte bajeti ĩno ya ciringi tririoni 4.8 ndĩraguna mũingĩ na njĩra nene, kuona kĩgĩna kĩingĩ kĩrahũthĩka kũrĩha mathirĩ, kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ ma thirikari. Rĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtigĩirwo ũthii wa na mbere No kĩnini tu rĩrĩ mũingĩ naguo ũthiĩte na mbere gũthĩnĩka nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ ciikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo bũrũri ũgĩcũrania ciĩgiĩ mathabu ma bajeti ya ciringi trilioni 4.8 ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthomwo nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ watwarithia a nduthi nĩ maigĩrĩire kabirũ-inĩ bajeti ya mwaka ũyũ na maitho-inĩ mao nĩ maheanĩte maũndũ ngũrani igũrũ rĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa igai rĩa mbeca cia bũrũri. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi Julius Karaithi wa Mũnene aratũcorera mbica ya mbeca thĩinĩ wa bajeti ĩno maitho-inĩ ma atwarithia a nduthi, na kũngĩtuĩka nĩo mekwandĩkaga kana kũharĩria bajeti ĩyo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩheo ũritũ na nĩ marĩkũ hihi mangĩongerera kana kũgũithagũithia. No mage gũikarĩra iturwa cia goro mbunge-inĩ ona kana gũkorwo mĩcemanio-inĩ ya ithũng'ũng'ũ gũcigĩrĩra ciĩgiĩ mũgaĩre wa mbeca cia bũrũri, ĩndĩ marĩ na ũtaũku mũnene wa kĩrĩa kĩrabatarania kũhurutĩra gĩcinga kĩa mwaki wa ũthii wa na mbere matũũra-inĩ gĩtikahore. Na ona gũtuĩka maitho-inĩ ma aingĩ maya kuoneka matarĩ na ũtaũku mũnene wa mathabu, marĩ o kaũndũ moĩ, amu ona oĩ kũbĩra ndoĩ kũhoria. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O mũthenya mbere ya ime gũitĩka na gũthithinia mahiga ma ngurunga citũ cia maĩ, makiri ma atwarithia a nduthi marurumagia nduthi ciao na kwanjĩrĩria mũthenya ũngĩ barabara-inĩ, nao kuma mĩciĩ-inĩ mĩnene ĩ mĩhang'o nginyagia rũkũngũ-inĩ rwa icagi-inĩ, o mũndũ aumĩraga na gatirũ gake kwĩmathĩra na kũnyitithania mũingĩ kuma ng'ongo na ng'ongo, ũkuini ũrĩa watuĩkire mwĩhoko wa aingĩ matũũra-inĩ. Thengia ya ithukĩra rĩao harĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa wĩkĩirwo mathabu bajeti-inĩ ya bũrũri, atwarithia a nduthi maraigua ta mũhũthĩrĩre wa mbeca nĩ thirikari ũtaratwarana na ũma wa ũhoro wa mabata ma mũingĩ matũũra-inĩ. Nĩ mwega thaa ino. Ũguo at the end of the day ithuĩ ta atwarithia boda boda nĩ tũrekora kĩrĩa tũrainũkaga nakĩo tikĩo tũrainũka nakĩo, tondũ mwananchi wa kawaida nĩ mũhatĩrĩrĩku mũno. Kũngĩtuĩka nĩo marandĩka bajeti, aingĩ marauga kĩgĩna kĩnene mangĩkĩhũthĩra harĩ waki wa mabarabara, amu ũthũkangu wacio ũhutagia wĩra wao ĩmwe kwa ĩmwe. Spare part tũragũra na bei ya igũrũ, taĩri ta rĩu ndĩrekire taĩri ũngĩrora taĩri ĩno nĩ njerũ, ndĩragũrire ciringi 3,000 tũragũraga 2,000. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi, na nĩgetha tondũ andũ arĩa aingĩ majority arĩa maikuo nĩ arĩa mararuta mawĩra ma kũrĩma. Maguta no ndĩmagũithie, na mwena ũrĩa ingĩongerera mbeca kana mwena ũrĩa ingĩnengera mũno niĩ mwena wa gĩthomo no ndore na mwena wa health. Thĩinĩ wa barabara citũ nĩ ngunderu mũno, nĩtũĩ kana nĩ barabara gũtakoragwo na chance kana nĩ andũ makire barabara-inĩ, ũgakora rĩu harĩa ũngĩrũgamia customer ũmũigĩre ngari mbica irahetũka. Maitho-inĩ mao mangĩrarĩ na karamu ga kwandĩka bajeti ĩno, mangĩrakururĩire ithukĩra inene kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuona aingĩ ao matirĩ insurance ya keheri nene ya raithi, na ĩndĩ matũnganaga na mogwati barabara-inĩ o mũthenya, na rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi agurara bamĩrĩ yothe nĩ yagurara. Ũrathiĩ kũu ũgakora SHA ndĩraruta wĩra na mĩgendere-inĩ ta rĩu ũhoro mwena wa transport, nakuo kũu no tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maguta. Ithabu-inĩ rĩao bajeti-inĩ yao mangĩraturire mĩeke ya gũkinyĩra ngombo na ũhũthũ, kuona aingĩ nĩ maremagĩrĩrwo kwĩgĩra nduthi kumana na marĩhi ma igũrũ ma njoherera cia ngombo. Koguo nĩ ngiuga makorwo maroretie nginya mbei ya kĩndũ ta boda boda at least ĩcokue ta marĩa tene, makorwo me anyiviu kĩndũ ta tax cia boda boda. Maũndũ marĩa marakanyĩrĩria mũkenya nĩ maũndũ ma indo ũrĩa ibandĩte na safety cia mabarabara, no twende mũno marore mwena ũcio mũno. Kumana na gwakĩrĩria kwa ũici wa nduthi na waganu ũrĩa wanakuruhanio na nduthi, bajeti-inĩ yao nĩ mangĩrekĩrire na njĩra nene gũthukĩra rũhonge rwa ũgitĩri kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu gwata kĩgĩna gĩa kwandĩkithia atwarithia othe a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa ng'ano cia nduthi kũmoria kĩrĩa mangĩrendire gĩcerehũrwo, maugĩte thirikari ĩrĩ na wanangi mũingĩ kumana na ungumania na atĩ ithukĩra imwe kũrĩ honge itirahutania na mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩtirabatiĩ. Mbeca ici kwa mũhiano nĩ tũiguaga mbeca ingĩ iratwarwo anga mwena wa State House, mbeca ingĩ anga irahũthĩrwo na mĩena ya thabarĩ, mbeca itarĩ na ũigĩrĩrĩki. Ngũrani ya woni wao na marĩa thirikari ĩkĩrĩire nĩ ũira wa bata wa ndereti njerũ ĩgiĩ ũthii wa na mbere na harĩa ngoro ya Wanjikũ ĩrahũrĩra, na korwo nĩo marũmĩtie karamu ga kwandĩka bajeti. Barabara ya ũthii wa na mbere ĩngĩandĩkwo na ndemwa nene yanjĩrĩirie na kũigithia kũrĩ andũ arĩa mageragĩra barabara ĩyo. Ng'ano cia nduthi kuma Manyata, kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ithuĩ thutha wa tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Twacokereria na mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtaaramu wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri Bwana Joshua Kamwere. Karibu sana gũkũ studio. Na thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenyithie mwĩrori witũ igũrũ rĩgiĩ bajeti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bajeti ĩrĩa ĩthomirwo nĩ ya ciringi trilioni 4.8, nĩyo bajeti ĩrĩa nene mũno twanathoma. Na waringithania warora mũigana wa bajeti, ũcoke ũrore ihoro kana deficit, ũcoke ũrore itanya ritũ kana target cia ũngania wa magoti, nĩ tũrarũma gũkĩra ũrĩa tũngĩhota gũtanuka na kũmeria. Thengiũ mũno Mũcoki nĩ kũnjĩta gũkũ kwa Inooro. Angeithie andũ arĩa othe maretwĩrorera harĩa rũthiomi rwitũ rũraiguĩka. Na bajeti ĩno nĩ tuge nĩ tũrarũma harĩa tũtangĩhota kũmeria, na gĩtũmi kĩnene mũno nĩ tondũ twĩna mahũthĩro maingĩ mũno marĩa twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri. Koguo ũgakora harĩ trilioni icio 4.8, mbeca iria tũkũhota kũngania nĩ kuma igoti nĩ trilioni 3.6. Koguo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ gũkomba trilioni 1 na 1.2. Na rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkomba rĩ, ona mbere ya tũkinyĩte hau ha gũkomba nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria ũhoro wa gũkomba gũkũ bũrũri na gũkomba na nja rĩ, no nginya tũkorwo tũgĩthondekaga bajeti nene o mwaka, no nginya ĩthiĩ ĩgĩkũraga o mwaka o mwaka o mwaka. To nginya ĩgĩthiĩ ĩgĩkũraga, no kĩrĩa gĩtũmaga bajeti ĩthiĩ ĩgĩkũraga nĩ kuonania thogora wa indo nĩ ũrathiĩ ũgĩte na goro. Thirikari nayo ĩna mendekithia marenda gũthiĩ gwĩkĩra mwananchi. Koguo ũgakora matanya marĩa menamo, tondũ matanya nĩ maingĩ, no menye rĩu tũrathiĩ tũrorete gĩthurano-inĩ. Koguo kũrĩ matanya marĩa thirikari ĩno yeranĩire na ĩrona yaga kũhingia nĩ ĩgakorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ. Koguo no nginya ĩkageria kũhũthĩra mbeca o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo ĩhote kũiguithia mũikia wa kura na mũikari wa Kenya, nĩguo one kwĩna umithio nĩguo hote gũcokia thirikari ĩno obici. Koguo bajeti nyingĩ ũkoraga nĩ tũrathiĩ tuongereire o mwaka o mwaka, tondũ mahũthĩro noguo marathiĩ mongererekete na population noguo ĩrathiĩ ĩkũrĩte, na noguo tũreterera ningĩ iganda ikũre. Koguo no nginya tuongerere mahũthĩro tondũ noguo tũragĩthiĩ tũgĩkũrĩte. Toguo akorwo population ĩrarĩ 55 million, tũgĩthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ gũkorwo ĩkũrakũrĩte rĩngĩ 55.5. Koguo rĩu maũndũ mau nĩmo matũmaga bajeti ĩthiĩ ĩkĩongererekaga, tondũ akorwo nĩ ta mũndũ mũciĩ, koguo nĩ kuonania wagĩa kana kangĩ rĩ, bajeti nĩ kwandandũka. Gũkũra kũu kwa bajeti gũtwaranaga na GDP kana ũtonga wa bũrũri? Gũtwarana na ũtonga wa bũrũri. Koguo ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũrakũraga rĩ, noguo tũrabatara gũkorwo tũgĩkĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa economy nĩguo tũhote kũrĩkũria mũno makĩria. Tũke haha harĩ ngombo, tondũ tũrakomba gũkũ bũrũri-inĩ makĩria trilioni 1, tũgakomba ciringi bilioni 106 nja ya bũrũri. Mawega kana ũgwati wa gũkomba mbeca nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩkũ harĩ ithuĩ mũno makĩria rĩu andũ a kawaida na onjoria nini? Mathirĩ marĩa tũthiaga kuoya ta bũrũri, mathirĩ ma na nja kana mathirĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ, mathirĩ ma na nja nĩ makoragwo mena raithi mũno, no nĩ makoragwo mena masharti. Na rĩu ũgakora ta rĩu twĩna thirĩ wa 12.8 trillion, na tũgakorwo tũrĩ hatĩka-inĩ. Koguo nĩ kuonania tũtirĩ attractive kana tũtirendekana mũno thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja nĩ ũndũ wa ũhoro wa ngungo, ũhũthĩri mũru wa mbia. Koguo ũgakora rĩu ona thirikari tũtingĩhota kũ attract mbeca nyingĩ kuma na nja tondũ irĩ na masharti maingĩ. No gũkũ bũrũri-inĩ twathiĩ twendia treasury bill kana treasury board, gũtirĩ mũndũ ũka gũtũria kĩũria nga mũbataire ndĩramũhe trilioni 1 ĩno ĩmwe na mũbataire gwĩka maũndũ marĩa tũkuga ta wananchi. Koguo itikoragwo na vikwazo. No harĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici thirikari yoya bũrũri-inĩ rĩ, mbeca ici nĩcio bengi ingĩrathire ihe onjoria, andũ a biacara, arĩmi, andũ arĩa marutaga wĩra mahote kuonjorithia. No rĩu thirikari yathiĩ kuoya mbeca harĩ economy, nĩ kuonania tondũ thirikari nĩ ũramenya ndĩkaga kũrĩha, ĩyo nĩyo ĩheagwo first priority nĩ financial institution, mabengi na ma insurance company. Koguo ũgakora mbeca iria iratigara nĩguo andũ maheo nĩguo monjorithie rĩ, igakundera. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩhatĩrĩria ũtonga wa bũrũri kana gũkũra kwa economy ya bũrũri nĩguo kaingĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga na thirikari ti risk ĩrakĩoya kana ti kũiga ĩraiga ũtonga wa bũrũri ũgwati-inĩ, tondũ gatagatĩ kuma haha tũrĩ tũgĩkinya hihi mwaka twerekeire rĩu, ningĩ ngombo ciaikũrũka mũno makĩria biacara nini kana ici twĩtaga MSMEs cia gũkorwo igĩikũrũka kana igĩkundera. Nĩ igũkundera. Kĩrĩa thirikari ĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ĩkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtũkombera mbia, no harĩa tũngĩhota gũthiĩ gũkomba rĩu rĩ, no tũkombire bũrũri-inĩ. Koguo thirikari ndĩrĩ na mĩaramano ya gũthiĩ gũkomba na nja, na tondũ nĩ ĩrenda mbeca rĩ, no nginya ĩthiĩ economy-inĩ yayo Kenya within mahote gũkomba, onakorwo ngombo ĩyo ĩna goro mũno, kaba mamĩkombe tondũ kũrĩa nja matikuona. Ĩĩ, nĩkĩo kĩratũma rĩu gũkorwo na thirikari ĩkĩendekithia gũkomba mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ĩĩ, nĩ harĩa ũkombagĩra maneiba merĩ, ũmwe ũkamũkomba mũgũnda, ũkona ĩndi gũcoka hareke thiĩ harĩ ũrĩa nĩ ndĩramũkombete, no ũyũ nĩ mwega nĩ tũkwaria. Harĩ kaũndũ Central Bank kana bengi nene ĩkoretwo ĩgĩka, nĩ ĩkoretwo kwa ihinda nĩ ĩkoretwo ĩgĩikũrũkia base ya lending rate yayo kũrĩ mabengi, nĩgetha mabengi namo mahote gũkorwo magĩikũrũkia marĩhi ma njoherera kana interest. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtindĩkĩrĩria CBK gwĩka ũguo kwa ihinda rĩa mĩeri, tondũ ũndũ ũcio nĩ ĩkĩte ũguo maita hakuhĩ 8 9 hau ũguo? Bengi nene ya bũrũri ĩrageria gũikũrũkia interest rate na thĩ nĩguo gũkorwo nĩguo andũ mahote kũ access mbeca icio, nĩguo ĩkorwo ĩrĩ affordable, tondũ wa mbere ũmenye gũtirĩ na mbeca economy thĩinĩ wa bũrũri, koguo andũ matirahota, matirĩ na mbeca mũhuko. Nĩkĩo ũrakora nginya akorwo nĩ ta mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ marathiĩ na igũrũ mũno. Koguo rĩu bengi nene ya bũrũri ĩrageria gũikũrũkia njoherera nĩguo andũ mahote gũkorwo magĩkomba mbia, na thirikari nayo rate yayo ĩkorwo ĩrĩ thĩ, nĩguo ĩkorwo ĩkuhanĩrĩria na ũrĩa ũngĩ. Akorwo rate ĩno yoka thĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thirikari yakomba at 9% na mwonjorithia akombithio mbeca icio na 9%, rate ĩyo nĩ affordable harĩ mũndũ wa kawaida gũkĩra rate ĩrĩ igũrũ. Koguo andũ magũkorwo magĩkombithia thirikari mũno tondũ thirikari ndĩkaga kũrĩha mbeca icio. Thutha wa bajeti ya mũthenya ũmũthĩ, tuma na riboti cigana ũna cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ a Kenya ũrĩa marauga. No ũmwe wa maũndũ marĩa andũ aingĩ marauga nĩ rĩrĩ, gũtirĩ na mbeca mĩhuko kana gũtirĩ na mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwaga mbeca nĩ kuga atĩa, na ikũrehwo nĩ kĩ nĩgetha andũ makorwo na mbeca mĩhuko, nĩgetha makĩgĩe na ũhoti wa kũgũra irio na mbeca ithiũrũrũke? Thĩinĩ wa kũrehe mbeca mũhuko-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na liquidity. No ũkorwo ona wĩna nduthi yaku harĩa mũciĩ na wĩnayo nyũmba, no ndũrĩ na mbeca cia kũmĩkĩra maguta nĩguo ũhote gũthiũrũrũka harĩa ũrenda gũthiĩ. Koguo nĩ kuonania thirikari ĩna mathirĩ maingĩ mũno ĩtarĩhĩte, supplier ya thirikari, na nĩ tũĩ wega atĩ thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ customer mũnene mũno harĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na thaa ici tũkĩaria, thirikari yake nene na thirikari cia county ciĩna tiririoni 1 turuma 1 mathirĩ marĩa matarĩhĩte. Koguo nĩ kuonania icio nĩ mbeca maholdĩte, na tondũ maũndũ mendekithia marĩa marathiĩ gwĩkwo nĩ thirikari rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ wake nyũmba rĩ, ũthiĩ wake bara rĩ, ndĩrehaga mbeca immediately. Koguo harĩa tugaga return on investment, barabara nĩguo ĩhote kwĩrĩha rĩ, yahota kũhũthĩra mĩaka 30 nĩguo bara ĩrĩhe. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona wathiĩ wathondeka bara rĩ, mbeca ici rĩ igũkinyĩra atĩa mwananchi? Tondũ mũndũ ũyũ abataire arĩhwo. Nĩ tuongereirwo magoti mũno andũ arĩa mandĩkĩtwo, andũ a biacara. Nĩ wona rĩu KRA nĩ ĩranjiĩ na mbere gũthiĩ ĩmakorete mũno marĩhe magoti mao. Koguo nĩ kuonania gũtirĩ mbeca ira circulate. Koguo maũndũ maya mothe thirikari ĩreka rĩ, nĩ maũndũ mega mũno, nĩ ta gũkorwo wĩkĩrĩte thuti wega na ndwĩthambĩte. Koguo nĩ kuga no ũranunga no wĩna thuti njega. No rĩu thirikari kĩrĩa ĩreka rĩ, nĩ gũkorwo rĩtwa ritũ nĩ rĩega in terms of macroeconomics. Kwaigua makiuga inflation nĩ ikũrũkĩte, dollar ĩ stable, no tũtirĩ na mbeca mũhuko tondũ thirikari nayo ndĩrĩ na mbia cia kũrĩha masupplier. Yarĩha masupplier rĩ, nĩ makũhota gũthiĩ mũndũ akorwo arendaga gwaka nyũmba yake andĩke andũ, akorwo arenda kũhingũra kĩganda kana kuongerera kĩganda gĩake, one mbeca cia gũthiĩ kuonjorithia. No rĩu gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ, tondũ mbeca iria mũndũ arona nyingĩ ithiĩ na igoti, na iria ciatigara nĩ mahũthĩro ma o mũthenya. Koguo ũgakorwo gũtirĩ mbeca ũtigĩte, na nĩkĩo ũrona andũ makĩnegena mũno, na nĩ ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa maguta, ũhoro wa thogora wa indo ũrĩ igũrũ mũno. No budget ĩno ndĩnahota ku address maũndũ mau maingĩ mũno. No ũngĩkora mifumo ĩrĩa marathiĩ kuga atĩ nĩ magũteithĩrĩria mũndũ akorwo arĩ na mbeca mũhuko-inĩ rĩ, akorwo nĩ ta ngirigaca makauga nĩ makũheana bataraitha, no indo icio rĩ, wendia rĩ, bei ĩrĩa ũragũrĩrwo nayo ĩhana atĩa, na nĩ mahũthĩro marĩkũ ũgũkora. Koguo no uge nĩ waheo subsidy ya fertilizer na nĩ wongererwo thogora wa maguta, koguo subsidy ĩrĩa rĩ ũrahetwo rĩ nĩ yarĩo nĩ thogora wa maguta, koguo hana ta ũrĩa ũrarĩo mbere. Koguo gũtirĩ na umithio ũrĩ ho thĩinĩ wa mendekithia mamwe thirikari ĩrageria kũrehe. Kũrĩ ataaramu amwe makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, reke twambe tũingĩrie hanini, twacokereria tũgũcokereria na kĩũria kĩa thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrwo nĩ ĩraigĩrĩra kana nĩ ĩrekerera mũno harĩ mĩbango ĩrĩa ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ iria cininaga mĩaka mĩingĩ ingĩgacoka, handũ ha kũgeria kũrehe mĩbango ĩrĩa ĩkũrehera mũingĩ kana andũ mbeca mĩhuko na njĩra ya naihenya. Twacokereria no nĩ gũtũtarĩria ũrĩa ũhoro ũcio ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tu, twacokereria tũcokerio kĩũria kĩu. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerere Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani? Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya healthcare, na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Jumamothi nĩ tarĩki 13 mwaka ũyũ. Arĩria ingoro cianyu na meciria, mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Niĩ njũkĩte kũmwĩra gũcoka kwa mwathani Jesu kwĩ mũromo-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũndũ wĩkaga maũndũ ũtaramenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũkinyĩte thĩ. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Ona energy ĩrĩa ũraigua thĩinĩ waku ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa mũtũrĩre-inĩ, ĩyo nĩ saini ĩmwe ya maũndũ marĩa augire nĩ akonania hĩndĩ ĩyo ya mũthenya wake ũtanakinya. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 13 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Nĩtwacokeria ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tũkĩrĩkĩrĩria itĩna rĩa mũthia na mũtaaramu witũ wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri Joshua Kamwere. Ngũkũrĩtie kĩũria kĩu kĩa andũ arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari nĩ kuma yoya wathani nĩ yoire mĩbango mĩingĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩa mbeca nyingĩ gũkĩra iria irathiĩ kũrĩ mũingĩ. Kĩrĩa maũndũ mau mothe mokĩte tondũ mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa aingĩrire wabici rĩ, nĩaugire nĩ akwenda gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mekwo kana marĩa matũrĩre meranĩirwo kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Koguo nĩkĩo ũrona nĩ tũrageria gwĩka maũndũ maingĩ mũno, no ũgakora rĩmwe tũtirahota kũmarĩkĩrĩria, ona ũgakora mendekithia marĩa tũraheo o mwaka o mwaka mamwe tũtirahota kũhingia. Ta rĩu ũngĩrora bajeti ĩno ya tiririoni 4.8, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno nĩ mahũthĩro, tondũ no ũngĩrora ira mũthũrũmi wa mathabu nĩ araugire ũhoro wa travel kana kũnyua cai thĩinĩ wa maobici parliament na State House na kwa deputy president, tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Ngwĩciria twahũthĩrĩte hakuhĩ nuthu bilioni mĩeri 9 nĩ ũndũ wa cai na irio. Koguo ũgakora harĩ mbeca ici tũrabanga 4.8 trillion, kũrĩ maũndũ mamwe tũbataire gũkorwo tũtagũbangĩra, na nĩkĩo ũronaga kũrĩ andũ marauga budget ĩno ĩrĩ igũrũ mũno nĩ ĩngĩrokire thĩ. No kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na ĩrĩ igũrũ ũguo nĩ kuonania mũtongoria wa bũrũri nĩ arenda gũkorwo agĩkenia mĩena mĩingĩ mũno. Ta rĩu to mũthĩ nĩwona nĩahe athuri a itũra 3.9 billion, na ũgakora o honge honge nĩ ciongereirwo mbeca nyingĩ mũno makĩria. Ũgakora maũndũ mamwe tũtirahota kuelewa nĩkĩ kĩratũma budget ĩno yandandũke mũno. Tondũ ũngĩkora ta rĩu thingira wa iregi rĩ, mĩaka 5 waheagwo bilioni 4 na nĩ aiganagĩra. Rĩu tũrendekithia kũheana bilioni 13. Ũgakora tene wabici ya deputy president yahũthagĩra kĩndũ 1.5 billion, mwaka ũyũ ĩhetwo 3.6 billion. Ũgakĩrigwo atĩrĩ, nĩkĩ tũrabatara mbeca ici kahinda-inĩ gaka? Nĩ kuonania kũrĩ mbeca, o mbeca ici tũrabajeti haha rĩ, kũrĩ mbeca cia ngungo irĩ oho na ũhũthĩri mũru wa mbia. Na ũgakora maũndũ marĩa twaugĩte ta Minister Mbadi atũreheire last year ũhoro wĩgiĩ e-procurement, ũgakora atĩrĩrĩ, kĩrathi kĩmwe gĩakwo Nairobi rĩ kĩhũthagĩra 800,000, kĩngĩ kĩrakwo eneo ĩngĩ rĩ kĩhũthagĩra 1.5 milioni. Na twendaga tũkorwo na e-procurement harĩa tũrĩmenyaga bei ya karamu nĩ ĩno, bei ya thimũ nĩ ĩno, bei ya maratathi nĩ ĩno. No ũgakora ũndũ ũcio wendekithia ũcio na nĩ ũngĩrateithirie tũkorwo tũgĩsave mbeca nyingĩ mũno rĩ, maũndũ mau matirathiĩ, mationaga ũtheri wa mũthenya. Na rĩrĩa waria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca rĩ, ndiĩ nĩkĩ tũngĩka nĩgetha gatiba ĩno ĩtũgitĩre na njĩra ya kũmũrutithia wĩra, tondũ watho wa gatiba ugĩte wabici ya controller of budget nĩ yagĩrĩire gũthũrima thutha wa budget gũthomwo, ĩgathũrima mĩbango ĩyo yothe, mbeca iria ciothe ihũthĩkĩte, riboti ĩyo ĩgacoka ĩgatwarwo kũrĩa mbunge nĩgetha nao ambunge makinyũkie makinya. Na COB arutaga riboti ĩyo o mwaka o mwaka, ta rĩu harĩ ĩrĩga kũruta ya mĩeri 9 ya ĩrĩa mĩhĩtũku. Nĩkĩ tũngĩka nĩgetha maũndũ ta maya tũtigage o mwaka o mwaka nĩ tũraria ũhoro wa ũitangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca? Maũndũ maya ma ũitangi na ũhũthĩri mũru wa mbeca rĩ, mabataire kuga harĩ mũtongoria wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũbataire kuoya mũcamio auge ndirenda mbeca ihũthĩke gĩthemba gĩkĩ. No angĩkorwo tondũ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wĩna hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndakanahĩtie, ndakanakĩrie mbeca iria ibanjĩtĩirwo, indo igũragwo na bei ici. No angĩkorwo hatirĩ na mũtongoria wa, angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri ndarauga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩrenda thirikari yakwa ĩramatwo nayo, tũtingĩhota gũteithĩka. Tondũ control of budget okaga thutha wa mbeca kũhũthĩka, ona oka kũruta riboti rĩ, nĩ after mbeca ihũthĩkĩte. Koguo gũtirĩ ũndũ agũkorwo agĩka, no kũriboti tu, no gũtikoragwo na repercussions. Harĩ kaũndũ minister tũkĩrĩkĩrĩria ugire atĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ ona gĩcunjĩ kĩnene manyitĩrĩire mũrigo ũrĩa mũnene wa magoti, ũndũ ũrĩa ũmahinyagĩrĩria mũno makĩria. Rũhonge rwa KRA nĩkĩ rũngĩka nĩgetha mũrigo ũyũ ũhũthahũthĩrio andũ arĩa mandĩkĩtwo arĩa mwena wa marĩ mwena wa formal employment? Minister wa kĩgĩna nĩ kũringana na mendekithia mau nĩ arageria mũno kuga atĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo na nĩo kuma 3 point around milioni 2.5 nĩo mandĩkĩtwo formally, nĩo mahotaga kũrĩha igoti. Koguo ona kwarehwo igoti rĩa nyũmba kana NSSF, onaho no ho arĩ arĩ hau 3.2 million. Ũgakora andũ acio nĩo mahotaga kũnyitwo nĩ thirikari. No rĩu thirikari ũrĩa ĩrenda ĩreka kũhũthĩra rũhonge rwa KRA nĩ kũ broaden andũ arĩa mararĩha igoti. Na nĩkĩo mararehire mũfumo ũyũ wĩtagwo e-teams, atĩ mũndũ agĩkwenderia kĩndũ no nginya ĩkĩre sale ĩyo yake kamacini-inĩ, nĩguo kamacini kau gathiĩ gathome KRA kũmenyeke ng'ania endetie indo cia mbeca cigana ũna na baida yake nĩ ĩno na abataire kũrĩha. Koguo kĩrĩa thirikari ĩreka rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ kũ broaden the tax base. Na andũ aingĩ rĩu tene andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩo mararĩraga nĩ igoti, rĩu andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩrĩra, no andũ aya mandĩkĩtwo rĩ matigatinde mahinyĩrĩirio mũno nĩ igoti. Koguo mwaka ũyũ tũrathiĩ tũraingĩra mweri wa 7 nĩ tũgũkorwo tũkĩona KRA ĩgĩbuata andũ a biacara marĩhe igoti, na maga kũrĩha igoti KRA nĩ yaheo nĩ ĩkũheo mahinya ma kuga we ta mũcoki nĩ twarora mathabu maku tuona ũbataire kũrĩha igoti rĩa 100,000 na ĩgoka ĩgakwĩra ũrĩhe 100,000, na no ĩthiĩ nginya M-Pesa, ĩthiĩ bengi-inĩ, ĩthiĩ ĩhũthĩre third party aingĩ kũmenya ici nĩcio mbeca iria mũcoki angĩkorwo akĩrĩha. Koguo nĩ kũ broaden the tax base, na andũ aingĩ mũno nĩ magakorwo makĩrĩha igoti gũthiĩ na mbere, na nĩ makũhũthĩra technology mũno kũhakikisha atĩ andũ aingĩ nĩ mararĩha igoti. Perspective yaku kana we ũiguire budget ĩhana atĩa tũkĩrĩkia? Tukĩrĩkĩrĩria budget ĩyo ĩna mendekithia mega na ĩna mendekithia mangĩ matarĩ mega. Harĩ andũ a biacara, for example, mũndũ ũngĩkorwo atindĩkĩtwo mũno nĩ KRA nĩ gũgũkorwo na mũndũ ndagũkorwo akĩrĩhio penalty na interest akorwo wĩna thirĩ wa KRA gũkinya mweri wa December last year, koguo kwĩna waiver. Nĩ gũkora kũrĩ ningĩ andũ acio category iria mataraheagwo mbeca nĩ maheo mbia. Kwĩna ũhoro wa andũ arĩa magũkorwo makĩheo mĩgũnda, andũ arĩa marakoretwo marĩ landless, gũkorwo na support ya ICT, support ya fertilizer. No ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, kũrĩ indo ingĩ nacio igũthiĩ ikũgĩa na goro. Tũgũkorwo tũgĩeterera ndawa igĩe na goro tondũ kũrĩ raw material ciacenjio from zero to exempt. Andũ aingĩ arĩa mararĩhaga thimũ thĩinĩ wa bũrũri ngwĩciria nĩ monete ũhoro ũcio. Badi akiuga atĩ tax ya 55%, no ti andũ aingĩ mararĩhaga. Koguo nĩ andũ aingĩ nĩ magakorwo makĩrĩra amwe, tondũ nĩ magakorwo matirarĩhaga igoti mbere, no rĩu nĩ makwanjia kũrĩha. No kũrĩ ona mendekithia mega nĩtwaigua kũrĩ arimũ makwandĩkwo, na ũhoro wa pension nĩ wabangĩrwo. Koguo twetereire kuona atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩ ĩgũkinyithia mendekithia maya marauga, na expenditure ĩno ya 4.8 trillion rĩ nĩ ĩgũtũma niĩ nyone mbeca cia kũrĩhĩra mwana cukuru, nĩ ĩkũndehera mbeca mũhuko-inĩ, tondũ ũcio nĩguo kĩrĩro kĩrĩa kĩa mwana wa nchi arĩ nayo. Ndarĩma mũgũnda rĩ nĩ ngũhota kwendia indo icio na nyone mbei njega. Koguo andũ metereire kuona atĩrĩrĩ, budget ĩno rĩ nĩkĩ ĩkũndehera mũhuko-inĩ. Asante sana, thank you mũno ũcio nĩ mũtaaramu witũ wa kĩgĩna Joshua Kamwere agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra budget ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ nderetie gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, no nawe no gũthiĩ na mbere na gũkĩheana mawoni maku igũrũ rĩgiĩ budget ĩno. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nanyuki, kũrĩa mũrũrũngani ũrĩa erĩga kũragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia ceceni ya Keheri ĩrĩa ĩratanyĩtwo gwakwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ya gũtangĩkĩra arwaru a Ebola arĩa marĩ raia a bũrũri wa Amerika makoretwo makĩruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo nĩ athikĩtwo kũrĩa mwena wa Ndaragwa gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Charles Mwang'aro kana Chalo nĩguo aroĩkaine, arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 27. Mathiko-inĩ make andũ aingĩ nĩ mauma na ihoru magĩtia kĩhoto igũrũ rĩa kũragwo gwake. Mwandĩki wa kuma gĩcigo kĩu Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Rekei akahurũke nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa andũ a bamĩrĩ na arata momĩrĩirio nayo igongona-inĩ rĩa kũhurũkia ũmwe wao ũĩkaine ta Charles Mang'aro Mwangi kana Charo, ta ũrĩa ananagio na ũrĩa wahũragirwo na rithathi ya maabithaa a borithi arĩa mang'ethanagĩra na arũrũngani magĩtetia gwakwo gwa ceceni ya Keheri-inĩ ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola mwena wa Nanyuki mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ. Charo aririkanĩtwo ta mũndũ mwĩhorereri na mwendi andũ na bũrũri na andũ a nyũmba na kanitha. Penye nimeona hapa kulingana na eulogy imeandikwa ni kijana ambaye alikuwa ni chupavu sana, kijana ambaye mwenyewe alikuwa anajifanyia kazi kwa mikono yake, na kijana alikuwa anajulikana sana sana kule Nanyuki na kazi zote alikuwa akifanya, na pia alikuwa furaha kwa familia yake. Tukimaliza hii mazishi ya siku ya leo, tukirudi kwetu nyumbani, tafadhalini tukubali mapenzi haya ambayo imefanyika. Sitasema mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sababu I don't know whether it is the will of the God of the will of Lord or the will of God ama the will of people, I don't know. Lakini kiataka kusema tukubali matokeo, sababu there is no reverse. Kumefanyika hayo, imetendeka hayo, na kwa hivyo letu tu ni kumuombea Charles aendelee kupumzika kwa amani. Your kindness, humility, laughter and caring nature made you a blessing to everyone around us. Your untimely passing has left us broken, and the void you leave behind can never truly be filled. True to your word, ready to help, never complaining, and always putting the need of others before your own. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũmũhurũkia kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩandege Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, ateteri a ihoto cia ũmũndũ makĩmenereria ngero ĩrĩa yatũngirio Charo na angĩ, rĩu makĩenda kĩhoto gĩkĩke. We must find justice. Na tugete rita rĩrĩ. The other times we had Julie in Lanyuki. We had others. Tutituona kihoto. Oyo Charles, this is final. Na tuga enough is enough. Kana muturehere thigari icio, we are now coming for you. And we are coming for you as the president. We are just sick and tired. Na twina democracy njega gũkũ yugaga tũthikĩrĩrio, nĩkĩo twĩkaga nginya public participation na tũgacagũra atongoria aitũ through election. Tũtirĩ twacagũra koigi ũterwo atĩ ndũrĩtũthikagĩrĩria na ndũrĩtũiguaga we bwana president. Tũrenda gũkwĩra ũũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ebola nĩ njega ĩ, Amerika matware kwao makue andũ ao arwaru. Charo oragirwo akĩrũĩrĩra ti maũndũ make, akĩrũĩrĩra kĩhoto gĩa Akenya othe. Na maandamano maya tondũ no magũthiĩ na mbere rĩ, thirikari kĩhoto kĩa andũ aya ethĩ nĩ kĩrĩkũ? Kũraga mũndũ rĩ, tũra benefit na kĩ ithuĩ tũrĩ ta thirikari? Akĩhurũkio rungu rwa mahũa maya makengu na maruru ta riũa rĩa kĩroko, bamĩrĩ na mũingĩ matigĩtwo na ciũria kĩhĩri gĩa kĩrĩa kĩngĩtũma maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa mekũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maretia kĩhoto kĩao, amu gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere. Ngiribota Inooro TV kuma itũũra rĩa Kĩandege Ndaragwa, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũno Peter Mwangi na riboti ya Peter Mwangi nĩyo tũkũrĩkia mohoro maitũ mataũkĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũrĩkĩra ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. Ndĩritũ Benda arauga tũrĩ hamwe, no arauga atĩrĩrĩ, korwo mĩbango ya ũthii wa na mbere no ĩkorwo ĩkinyanĩrio ta ũrĩa thirikari ĩgwetaga kana ĩranagĩra, tũtingĩkoragwo na thĩna. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩhana na ya Mwangi Kaflora kuma kũrĩa Mombatha, nake arauga motungata mangĩtũkinyĩra kũrĩa matũũra-inĩ tũtingĩrĩ na thĩna wa kũrĩha magoti. Mũndũ ũgwĩtwo James Kũng'ũ kuma Mwea Roka nake arauga tũrĩ na mwĩhoko mbeca iria igairwo ministry ya gĩthomo no igũkorwo igĩkinyĩra honge ciothe cia gĩthomo. Wa Monica wa Kariubangi South, asante sana nĩ ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Nancy Karia Mũriũki na mũthuri ũgwĩtwo Seth Mũriũki Mwaniki nĩ marĩ kũrĩa Ũthaya, onao marauga mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩngĩtũkinyĩra tũtingĩrĩ na thĩna oro na hanini. Tũrĩkĩrie hau, niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na ũtukũ mwega. Tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko, tũgũtige na tabarĩra ya mwanya ya wathe ti kwĩramwo. Gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga Central, tũgĩtuĩkania ng'ongo cirĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩ na ũruru, twerekeire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũtira kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũtambũrũkia tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Cemania na mwarimũ Penina Ndei, mũrutani cukuru-inĩ ũyũ wa Mũtira, o hĩndĩ arauma mũciĩ nyũmba-inĩ cia arutani cukuru-inĩ ũyũ, erekeire cukuru gũthomithia arutwo. Penina nĩ mũrutani wa mathomo ma CRE na history, mũrutwo wa na hau kabere wa cukuru wa arutani wa Kagumo. Niĩ njĩtagwo Penina Mecere Ndei kuma Kĩrĩnyaga mwena wa Ndia, nĩkuo njiarĩirwo na ngakũra, no ngaumagara na nja hanini hĩndĩ ĩrĩa yakinyire yakwa ya gũthoma. Ndambĩrĩirie na gũthiĩ thukuru wa andũ ma mawathe ũrĩa ũkoragwo Thĩka, wĩtagwo Joy Town Special School, ngĩthoma nginya ngĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana. Ndauma hau ndeka kĩrathi gĩa kanana nĩ ndajoinire high school ĩtagwo Kamahuha Girls, na ngĩthoma wega thukuru ya andũ normal ĩtarĩ na andũ a mawathe, na ngĩthoma wega nginya ngĩka kĩrathi gĩakwa gĩa form 4, that is 2014, na Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka wega ngĩthiĩ college ya gũthomera ũwarimũ ĩ mwena wa Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo Kagumo Teachers Training College. Aranjokia thutha arĩ mwana mũnini Ũrĩa aciarirwo arĩ na ũkuhĩ wa moko na magũrũ. Wathe ũyũ wakwa nĩ wa gũkũra naguo kuma ndĩrĩ o mũnini, ndirĩ ndakorwo na moko karo ta mau maku kana magũrũ, tondũ na magũrũ hũthagĩra magũrũ ma gwĩkĩrwo. Koguo niĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũkinyũkia ikinya rĩakwa rĩa mbere, ndambirie gũkinyũkia na magũrũ ma gwĩkĩrwo na nĩmo hũthagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ, na ngĩthiĩ na njĩra ũguo na andũ aingĩ matiĩtĩkagia, no nĩmo hũthagĩra. Ona ũngĩgeria kũhutia hanini nĩ ũkũigua nĩ ma gwĩkĩrwo. Kuma thĩ wa iru nĩho ndatinĩirio, tondũ ndarĩ na deformity ikinya-inĩ. Koguo ndatwarwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ makĩona gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũ correct. Solution ĩrĩa yarĩ ho no gũtinia magũrũ mau, koguo ngĩrengerwo hau thĩ wa iru. Wahota kwĩyũria ũrĩa Penina andĩkaga, no gũtirĩ wĩra mũhũthũ harĩ we ta kũnyita karamu na kwandĩka bodi-inĩ na mwandĩko mũthaka ũũ wega. Ndarĩkirie gĩthomo gĩakwa gĩa college 2018 na Ngai akĩndathima. Ndionaga ĩyo ĩrĩ favor nene, tondũ 2020 nĩrĩo ndonire wĩra wakwa wa warimũ thĩinĩ wa thukuru wa Mũtira Girls ũrĩa wĩ Kĩrĩnyaga, na nĩkuo ngoretwo nginya ũmũthĩ ũyũ, na ngauga nĩ wega tondũ rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa thukuru ũcio nĩndacemanirie na mwarimũ mũnene ũretagwo Dr. Eunice. Ndaingĩra obici yake mũthenya wa mbere, nake nĩahahũkire akĩnjũria how will I be able to cope na situation arora wathe wakwa. No ngĩmwĩra niĩ mwarimũ nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte na nĩ ngũhota gũthomithia. Ũndũ wa mbere mwarimũ ũcio ekire, gũtiarĩ na nyũmba vacant thĩinĩ wa teachers quarter. Koguo nĩ ahakikishire atĩ nĩ ndagĩa nyũmba next to the school compound, ũndũ itagastrainaga ngĩthiĩ thukuru. No rĩrĩa kanya konekire ka nyũmba thĩinĩ wa thukuru, amĩkire sure nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa thukuru, njikarage thĩinĩ wa thukuru compound nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yakwa no mĩritũ. Niĩ thomithagia subject ya history na CRE. Thomithagia irathi irĩkũ? Thomithagia form 3 na form 4. For thaa ici tũrona form 3 na form 4 na grade 10, no tũtakoretwo na CBC ĩno ndathomithagia across form 1, form 2, form 3 and form 4. Ndĩroria Penina ũrĩa ndũgũ yake na arutwo o ũndũ ũmwe na arutani ĩkoragwo, akanjĩra acio nĩo kĩrathimo gĩake cukuru-inĩ ĩno. Na nginya arutani aya angĩ othe a Mũtira Girls makoragwo manyitĩrĩire wega biũ na manjoyaga ta ndĩ ũmwe wao, na mangĩona ta ndĩ ndastrain kidogo ũguo, ona ndingiuga ndĩ ndastrain ona hanini, tondũ mwana hanini ũguo hakoragwo na mũndũ immediately ũroka kũndeithĩrĩria. Reke njuge nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ndĩnayo njega yakwa na mwarimũ mũnene na arimũ aya angĩ, I think ĩtambĩte ĩgathiĩ nginya kwĩ arutwo, tondũ na arutwo nao nĩ manguaga na wendo mũnene mũno. Wahota kuona ndĩna kĩrathi marũagĩra ihenya, nĩ ngũgĩra mwarimũ mabuku kĩrathi, magoka makagĩra na maka make sure atĩ kĩrathi kwĩna gĩtĩ, atĩ mwarimũ ndirastrain, ndĩ comfortable. Ndarĩkia gũthomithia makerutĩra, makoya mabuku magacokia obici. Thutha wa irathi ciake kũrĩka, tũracoka o kũrĩa Penina aikaraga. Amwe aratwĩra mũthenya wake ũtukithagio nĩ wĩra ũngĩ. Magũrũ maya nĩmo gĩtugĩ kĩnene mĩthiĩre-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ harĩ Penina. Areharĩria oerere wĩra ũngĩ wa kũhe ngũkũ ciake irio, amu we nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. Njuge karo ndĩna tũgũkũ njigĩte hau at least twa kũnĩkipa busy, tondũ nĩ tũhingaga rĩmwe arutani tũgakorwo twĩna very long holiday. Gwĩka atĩa holiday ĩyo kũngĩtũra nyũmba karo? Wĩra ũyũ marutaga na kana gake karĩa onako karĩ na mũmbĩre o ta wake. Reke njuge ndĩ mũrathime karo na kana ga kairĩtu ka mĩaka 6 na ngakenera Ngai mũno. Ona kĩrĩa gĩtũmaga ngenere Ngai mũno nĩ atĩ kana kau onako karĩ ona wathe ta wakwa, Na nĩ ndĩkomagĩrĩria mũno, ndirikanaga ndagatwara thukuru mũthenya wa mbere, kana kau nĩ karĩ na ũritũ mũnene mũno wa kũingĩrana na ciana, tondũ oka hwaĩ-inĩ mũthenya wake wa mbere acoka mũciĩ hwaĩ-inĩ ũcio, mwana ũcio nĩ arĩrire mũno akĩnjĩraga, "Mam, kesho siendi shule, watoto wananiangalia sana miguu, wananiangalia mikono." Koguo ndĩ ta mũciari, tondũ niĩ nĩ ndĩtĩkĩrĩte, ndarĩ na ihinda iritũ mũno rĩa kwarĩria mwana ũyũ, koguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Marakorora nĩkĩ tondũ wĩna moko mathaka gũkĩra mau mao?" Na mwana ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ, Karo, akũrĩte oĩ ũguo atĩ moko make na ma mam nĩmo smart, tondũ rĩmwe ona twĩ mũciĩ nĩ ũiguaga agĩikara akanjũria, "Iya mam, na mikono yetu ni smart?" Ngamwĩra, "Ĩĩ, nĩ Ngai watũmbire atĩa, watũmbire ũguo." No rĩmwe nĩ ũkoraga rĩmwe onako ona eta mwana nĩ ũkoraga onake ena moritũ maingĩ mũno, na moritũ mau nĩ niĩ arehagĩra ndĩ ta mũciari wake, tondũ ndirikanaga kwĩ mũthenya ũmwe tũikarĩte nake o hau hwaĩ-inĩ tũhoreire, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Mam, na miguu yetu itakuwa lini?" Koguo ndĩ ta mũciari nĩ ndĩwire ũndũ ũcio wahinyĩrĩria mũno, tondũ nĩ kuona mwana ũcio anjũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa nĩ arona ciana ici ingĩ ina magũrũ na we ndarĩ. Koguo ndĩ ta mũciari ũndũ ũcio nĩ wahutirie ngoro yakwa, koguo ngĩrigwo ngwĩra mwana ũyũ atĩa. Ngĩamba ngĩkira, ngĩũria ndĩmwĩre nĩ magakũra kana matigakũra, no ngĩona atĩ ndamwĩra nĩ magakũra ĩ, arĩkara akĩnjoria nĩrĩ mũthenya nĩrĩ nĩrĩ. Koguo nĩ ndamwĩrire ũma ũma, ngĩmwĩra, "Hivyo huko utakaa hivyo, kimwona ta mama ako hivyo hivyo hivyo, miguu haitawahi kuwa, koguo ũgũkũra ũhana ũguo na wĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ Ngai nĩ atũmbire tũrĩ very smart." Na mwana ũcio ngĩona nĩ akena na agĩtĩkĩra ũndũ ũcio. Na ũkoraga ngĩthiĩ kũhe maĩ kana nĩ irio kana kũrogota tũmatumbĩ, tondũ nĩ tũgũkũ twa matumbĩ, wonaga nĩ karanyuma thutha kana karĩa, "Mamu, acha mimi nipe leo." Ndĩramũria kĩrĩa kĩmũheaga ũcamba wa kwĩrũgamia, akanjĩra, Nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ngahota gũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wakwa, koguo ndingĩikara hau nyambie gwĩthikĩra ndirĩ moko, ndirĩ magũrũ. Koguo rĩrĩa ndamenyire gũtirĩ ũndũ ngahota gũcenjia, no nginya njikare mũtũrĩre ta andũ aya angĩ, ũndũ ũcio nĩguo waheire hinya atĩ no nginya ni face each and every day o ta mũndũ wa kawaida. Na ũndũ ũngĩ ũheaga mũtisha nĩ kana gaka gakwa, tondũ ingĩaga kũrũgama strong, mwana ũyũ nĩ ngũmũ affect emotionally na nginya mathomo make. Na ndaririkana ũguo, Karo, ngoraga nikijituma tu. Ngwamba gũcokeria aciari akwa ngatho nene mũno, tondũ matia nindekezire mũno atĩ tondũ nĩ niĩ gwitũ ndĩna wathe atĩ manyonie ndingĩhota, koguo manititaga ota ciana iria ingĩ. Nĩ wakoraga mami witũ akĩgaĩra arĩa angĩ wĩra, ona niĩ nĩangayagĩra. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo ndĩretwo nĩ aciari akwa gũkorwo ndĩ ngĩrutĩra tũwĩra twakwa, anjĩraga ona waruta kahora kahora no ũrĩrĩkia. Ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno, Karo, ona ndĩkorwo nĩ ndĩrabatara ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ti ũcio mũnene mũno, tondũ aciari akwa nĩ mandutĩte kwĩrutĩra tũwĩra twakwa na makanyũmĩrĩria mũno, makanja ona waruta na ithaa igima na nĩ ndute na ndagĩka 30 no ũrĩrĩkia, ũma no ũrĩrĩkia. Koguo ngoretwo na kwĩĩtĩkĩra kũu na gwĩtĩkia atĩ ona ndaruta tũwĩra twakwa kahora kahora no ndĩrĩrĩkia. Koguo ngakorwo maũritũ mau maingĩ atĩ gũtegemera andũ mũno in the society ndirĩ mũno, tondũ aciari akwa nĩ manderete na kwĩrũgamĩrĩra na kwĩrũgamia. Penina arauga nĩguo gũtuĩke wathe ti kwĩremwo, no nginya arĩa marĩ na wathe mangĩnyitĩrĩrwo na monio wendo. Matukũ-inĩ ma gũka, Penina akĩĩyona makinya mangĩ mbere arĩ mũgambo wa kwarahũra arutani arĩa marĩ na wathe take. Tondũ nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona mũndũ wĩna mawathe akĩmena kana akĩremwo gũka mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa wathe ũcio wake. Na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, twĩna ithurano twĩnacio thĩinĩ wa Kirinyaga County cia arimũ, cia kũrũgamĩrĩra arimũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa Kirinyaga County, na ndĩ one of the candidate arĩa marethana na gĩturua kĩu. Na kĩrĩa kĩatũmire nyende kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe kana arimũ arĩa mena mawathe nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte, tondũ korwo ndiĩtĩkĩrĩte ndingĩhota gũka mbere ya andũ na kwarĩria andũ. Koguo nĩkĩo ndĩratuire itua rĩu nĩgetha hote kũ empower mũndũ ũngĩkorwo na mawathe kana mwarimũ ũngĩkorwo na mawathe na nĩ araigua kwĩmena, mũndũ ũcio arĩ o hau tondũ e muoyo ndeĩtĩkĩrĩte, nĩgetha hote kũma empower. Na ũndũ ũngĩ hote gũ create awareness ya andũ about disability kũrĩ mwarimũ o wothe, ona ũrĩa wĩna mawathe na ũrĩa ũtarĩ na mawathe. At least mũndũ akoragwo na ka knowledge kanini ka ũhoro wa andũ ũkoniĩ andũ a mawathe, tondũ ũndũ njũĩ andũ arĩa tũkoragwo na mawathe, ũndũ wa mbere tũtiendete kũiguĩrwo tha, tondũ rĩrĩa watũnina nĩ ũratũiguĩra tha, nĩ watũnina. Ũrĩa twendaga nĩ ũtũ encourage na mũtuonie rwendo rũnene nĩgetha tũhote na gũthiĩ na mbere na kũrũa na mũtũrĩre ũyũ wa society, nĩgetha tũigue we are part of the society. No rĩrĩa mũtaratuonia wendo, you are not encouraging us atĩ no tũhote, atĩ you are discriminating us, nĩ gũtũnina mũtũninaga biũ. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kũrũĩrĩra gĩturwa kĩu na ingĩhotana, ũcio mau nĩ maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩkĩra andũ. Ũndũ wa mbere nĩ empower mũndũ wothe, mwarimũ wothe wĩna mawathe eĩtĩkĩre na ahote kwĩyumĩria biũ thĩinĩ wa society. Ũndũ wa kerĩ nĩ create awareness kwĩ mwarimũ o wothe, either wĩna wathe kana ndũrĩ, ũkoragwo na ka knowledge kanini ka andũ a mawathe. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere mũbatiĩ kũmenya ithuĩ twĩna mawathe tũtiendete kũiguĩrwo tha, twendaga o kũũmĩrĩrio na kuonio wendo nĩgetha ona ithuĩ tũigue twĩ part of the society. Arĩkia gũthomithia haha niho Penina atukithagiria muthenya wake, amu macio makoragwo marĩ mathaa ma kũrora ngũkũ ciake. Wĩra ũrĩa arutaga na kĩo na moko make merĩ nĩma wathe ti kwĩremwo. Kuma itũra rĩa Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Fanikisha journey.